Thutha wa Benson Maina uria nginyagia hindi ya gukua gwake mweri wa gatandatũ mwaka muhituku wa 2024 ari injinia ruhonge-ini rwa mai thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua, atumia ake ana niguo manjĩrĩirie mũtaratara wa kũgaya ũtonga wake wa mbeca, no thutha ũcio nĩ gũcokete gũgatumuka ngucanio nene thutha wao kwaga kũiguithania gĩcunjĩ kĩrĩa o ũmwe wao abatie kũgaya. Nĩandĩkĩte wiro akandĩka ũrĩa indo cikũgaywo na akandĩka cikũgaywo na percent, no rĩu harĩa thiĩte maobici-inĩ ngathi maobici-inĩ nĩtũthiĩte tũkagana indo ici na percent. Okorwo nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ twagaya rĩ ndiranengerwo percent fake na mathirĩ marĩa ndigĩirwo nĩ maingĩ mũno. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ ndorete kũmũthikũria rĩu na ndikũmũthikũria gĩatha tondũ rĩu ngũmũthikũria kana atigarĩte igego ngũrĩa bara mũtĩ igũrũ tondũ thirikari ndĩrandeithia. Mutumia uria munini Esther Nyambura augite kuona niwe wandikitwo ta mundu wa hakuhi wa mutigaire na niwe warigiriirie kumutungata agumirwo ni ndwari thutha wa airu ake atatu gutigana na mutigaire Maina miaka mingi, abatie kugaya gicunjĩ kinene nene kia utonga wake wa mbeca. Twinao aya angi makaria percent cia iguru, okorwo ni ta niĩ ngakorwo ndĩ thĩ na mathirĩ me mwena wakwa. Ugo nugo percent irathi cikahĩngĩcithanio ciandĩkwo twaikara thĩ cioka igakagarũranio, twaciandĩka ikagarũranio. Rĩu tũrathiĩ tũratwara Nairobi ndĩrwo nĩ fake, ngathi ngamera ndikomaga ndarangĩgia ũtukũ mũgima, andũ aya mathirĩ maroka kũngora, rĩu nginya nĩ mokaga kũngora ngakonya nginya mũtharaba kũmahũra. Augite ona thutha wao kũgĩa na cikaro citiganĩte wabici-inĩ ya cibũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ matigana kũiguana, akiuga kũrĩ na njama ya kũmũhiũria mũgarũ na wendi wa mũtigaire ũrĩa atigĩte egaya na akandĩka mandĩko. Nĩ nĩehokera indo ciake na nĩ ngamahe kanyamũ karĩa ngwenda, kana ngũhe mũndũ ciringi ĩmwe kana igĩrĩ akaiganĩra. No rĩu nĩ nduĩkĩte wa kũhatĩrĩrio kona-inĩ, nĩ ndigĩirwo nginya mathirĩ, wĩirũ nĩguo yugĩte na mũthuri akiuga gwake gũtikanagĩe cira na tũtikanathiĩ nginya igoti-inĩ, na cira ũngĩkaneneha ndikanathiĩ igoti-inĩ itamũthikũrĩtie akandongoria tũthiĩ igoti-inĩ. Andũ a itũra o hamwe na mũrũ wa nyina na mũtigaire maugĩte atanakua nĩ egaĩte na gũkagĩa na mandĩko na ũguo ti kĩhoto gwĩka mũgarũ na mandĩko mau. My brother ndaraumaga harĩa arĩ, aratũrĩte atekuma harĩa arĩ ena thĩna mũingĩ mũno na mũtumia ũcio nĩ anogete mũno nĩ kũmũtungata. Ndingĩenda kũigua akĩhĩngĩcwo ũhoro wa percent. Na mbere rĩrĩa kwarĩ Gũgĩkũyũ wona tene gũtiagĩrĩirwo nĩ mũturi kwĩgaya acoke atuke nĩ aratunywo indo ciake ũrĩa watigwo. Nĩ kwagĩrĩire nĩ kũnengerwo indo ciake tondũ na mũthuri nĩ egaĩte, indo icio inengerwo mũtumia ũcio. Ona kũhana ũguo cibũ wa Kĩnangobu ya Rũgongo Grace Wanja augĩte anagĩa na gĩikaro na atumia acio na makaga kũiguana, akiuga wabici yake rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwandĩka marũa kũrĩ wabici ya mwĩhokerwo wa thirikari kana public trustee nĩguo ĩrũgamĩrĩre ũtonga ũcio mbere ya atumia acio maiguithanĩtie o ene kana kũhĩtũkĩra igoti. Ndingĩenda kũigua atĩ nĩ kũragĩa maũndũ megũthikũria my brother nĩ ũndũ wa thirĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.